arogocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũnyitanĩre, twaranĩrie na tũmanĩrĩrie kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Na haha nĩ harĩa tũkaga tũkaria kiugo kĩa Ngai, tũgekĩra na hinya na tũkomanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũgathoma maandĩko, tũkahoya na tũkaina, na nĩgetha ngoro citũ igatuĩka cia kũũmĩrĩrio. Hinya wa thakame ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ kiumia kĩgĩ gĩothe, hinya wa thakame ya Jesu. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ akoretwo agĩkũruta maũndũ maingĩ na agathiĩ na mbere gũkũmĩrĩria ona agĩgwĩkagĩra hinya, na nĩ ũramenya wega atĩ nĩ ũgitĩirwo na ũkamenyererwo rungu rwa thakame ya mwathani witũ Jesu. No tũgũthiĩ na mbere na topic ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ, no ndĩrenda twambe tũnyitanĩre na mũrage wa kĩgoco, tũine rwĩmbo rwega mũno, na rwĩmbo tũĩ rwĩragwo kwĩna rũĩ rwa thakame ya Immanueli we mwene. Na nĩ tũkũrathimwo na twĩkĩrwo hinya tũkĩnyitanĩra hamwe. Mũrage wa kĩgoco, kwĩna rũĩ rwa thakame. Ndũgĩkĩre nguo cia kũgoca na kwĩra Ngai nĩ thengio, tũkĩinanĩra rwĩmbo rũrũ tũrĩ hamwe, rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa nyĩmbo citũ cia kũinĩra Ngai namba 127. Mwathani arogocwo. Kwĩna rũĩ rwa thakame, kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Wĩna rũĩ rwa thakame ĩtheragia, ĩgitagĩra na ĩgekĩra na hinya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haleluya. Mũici wa thanirio na Jesu nĩakenio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathuka kũrĩ we, yahota gũtheria cia, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathuka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. Haleluya. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Immanueli we mwene. Ngai witũ angĩrogocwo. Rwĩmbo rwega tũrainithio nĩ mũrage wa kĩgoco, rũkoragwo thĩinĩ wa ibuku thĩinĩ wa mabuku maitũ ma kũinĩra Ngai. Ĩni, na Ngai witũ angĩrogocwo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ thakame, thakame ya mwathani witũ Jesu. Na ira nĩ tũronire tũtigane na magongona ma thakame ĩ marĩa wĩtagwo anga kwĩna gũthĩnja, kwĩna mbũri, kwĩna andũ, handũ hothe hara involve ũiti wa thakame ũhana ta mũndũ wa Ngai. Ndũgathiĩ kũrutĩra kĩgongona kĩngĩ thakame, tondũ nĩ warutĩirwo thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo, na thakame ya mwathani witũ Jesu nĩ tũhumbagĩra. No rĩrĩa twa participate thĩinĩ wa magongona ma thakame, tũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire mũthenya wa ira atĩ magongona macio marutagĩrwo ndaimono, nĩ twĩ exposaga kana tũkwehingũrĩra kũrĩ maroho maingĩ mũno tũtangĩhota gũtarĩria. Na ndĩrakwĩra ndĩ mũira, na nĩ nyonete andũ very close friends of mine magathiĩ nĩ ũndũ wa peer pressure, ĩ reke tũthiĩ na ithuĩ tũgaite thakame, ĩ tũgatinie kĩ. No after that event maũndũ ndũngĩmenya maumaga na kũkona maũndũ moka na magathũka mũno. What am I saying? Reke tũhana ta andũ a Ngai to avoid magongona ma thakame, magũita thakame. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ĩkinyĩte handũ na ĩgatũtheria na ĩkaigana, na maandĩko maraiga atĩ nĩ ĩhote kũhonokia kũna kana kaimana arĩa mokaga kũrĩ Ngai makĩhĩtũkĩra kũrĩ Jesu. Mũthĩ ndĩra tũrore ũhoro wĩgiĩ kũhumbĩra gwa thakame, kũhumbĩrwo. Na thakame ya Jesu Kristo. Korwo no ũmenye kana korwo wamenya magongona marĩa marutagwo kĩhinda kĩa the Old Testament kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo kĩ ithandũkũ rĩa kĩ ithandũkũ rĩa mawatho kana ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩa rĩakuagwo nĩ ciana cia Isiraeli. Thĩinĩ wa ithandũkũ kĩu nĩ kũu nĩ kwarĩ na kĩ maathani marĩa 10 mahetwo Musa nĩ Ngai. Ĩ no maririkana nĩ kwarĩ na gabakũri kana karĩa koigagwo rwĩga rwa mana, no aririkana, na nĩ kwarĩ na kĩ na mũtĩ wa Aroni ũrĩa wathundũkĩte, ciaigagwo thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro. Na harĩa gĩkunĩko-inĩ kĩa igũrũ rĩ, nĩ harĩ na kĩndũ gĩetagwo gĩtĩ gĩa tha, gĩtĩ gĩa tha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai e matu-inĩ, tondũ gĩtĩ kĩu gĩa tha gĩakĩpresentaga Ngai. Arora nĩonaga mawatho make, akona ũrĩa atũheaga indo tũtapreciataga, akona ũrĩa tũriberaga against leadership, ĩ akona kĩ akona rũthanju rũrĩa rwa Harũni. Na reke ngwĩre, kahinda gothe no agĩe na reason ya gũkũpanici, no Ngai nĩaigĩte hakorwo na gĩtĩ gĩa tha harĩa igũrũ rĩa hema. Na ũrĩa gwekagwo nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa kũruta magongona-rĩ, mũthĩnjĩri Ngai athiaga akaminjaminjĩria kĩ akaminjaminjĩria gĩtĩ kĩu gĩa tha thakame harĩa hakoragwo na kerubi ime na mathagu merĩ, nĩgetha Ngai arora akaga kuona mehia ma ciana cia Isiraeli, akona thakame ya kũhorohia, nĩguo yetagwo thakame ĩrĩa yarutagwo. Tondũ ririkana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. No nginya Ngai aherithie mehia mothe na gĩkuũ, no nĩgetha andũ aya matigakue, Ngai acũthĩrĩria akona thakame, akaga kuona mawatho make 10, akaga kuona ũrĩa tũtĩkaga irathimo ciake for granted, ĩ mbakũri ĩrĩa ya mana ĩrĩa yarĩ harĩa thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, akaga kuona rebellion ĩrĩa ĩkoragwo kuo against leadership, akona thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo, akona thakame ĩrĩa yarutĩtwo. Na thakame ĩyo yatestifayaga kĩ? Atĩ nĩ kũrĩ thakame ultimate ĩgoka ya mwathani witũ Jesu Kristo, nĩyo twĩtaga gũkunĩkwo. Akaga Ngai akaga kuona mahĩtia maitũ, akona thakame. Noguo nĩguo Jesu ekire. Ririkana akĩra arutwo ake atĩ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ĩrĩa ĩkũrutwo nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia manyu. Ameraga atĩa? Atĩ thakame ĩno yakwa nĩ enough ya kũmũkava. Nĩ ndĩramenya nĩ what is covering iyo, no ngĩigua ageni nĩ maroka na wĩna handũ hataikarĩte wega, wethaga gĩcuko ũgagĩkava nĩgetha matikone. Ũguo nĩguo Ngai ekire, oire thakame ya mũrũwe Jesu Kristo, arora akaga kuona kwagana gwitũ, akaga kuona mahĩtia maitũ, akaga kuona ũrĩa tũrĩ ehia, akona thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Atũrora akaga kuona kĩ akaga kuona mehia maitũ, akona thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtũhumbagĩra kuma kũrĩ marakara ma Ngai, kuma kũrĩ kũherithio nĩ Ngai, kuma kũrĩ maũndũ moru marĩa mangĩtũkora nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ ũndũ wa maaganu maitũ, nĩ thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Na thakame ĩyo ĩheanĩtwo nĩ Ngai for our covering. Thakame ya Jesu nĩ ya gũtũhumbĩra, nĩ ya kũhumbũra mahĩtia maitũ, nĩ ya kũhumbĩra waganu witũ, nĩ wa kũhumbĩra maũndũ marĩa twĩkaga matangĩkenia Ngai. Ona tũrora akaga kũmona, akona thakame ya mwathani witũ Jesu. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga atĩ Jesu Kristo atũraga kĩgongona kĩa igũrũ, nĩgetha Ngai arora akaga kuona wĩhia wa andũ arĩa mehokete rĩtwa rĩake, akona igongona rĩake rĩiganu rĩrĩa arutire na akiuga atĩ it is finished, kana ũhoro nĩ warĩka, tondũ nĩ arutire igongona rĩa gũkenia Ngai. Maandĩko matũraga ibuku rĩa Roma 3 kuma mũraini wa 23. Reke thome. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ mehĩtie na makanyihanyihĩrwo nĩ riri wa Ngai, na nĩ ũndũ wa wega wa Ngai magatuo athingu o ũguo tũhũ nĩ ũndũ ũrĩa makũũrirwo nĩ Kristo Jesu. Ngai amũrutire arĩ igongona rĩa kũroho rĩa kũhoroheria mehia ma, na ũndũ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa thakame yake. Ngai ekire ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake, tondũ wa ũrĩa mehia ma mbere ĩyo marekeirwo nĩ ũndũ nĩ andũ matekũherithio nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwa Ngai. Nake ekire ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake mahinda-inĩ maya, na kũmenyekane atĩ we nĩ mũthingu na nĩwe ũtuaga andũ arĩa metĩkĩtie Jesu athingu. Tutuagwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu, tondũ Ngai arora thakame ya mũrũwe akahumbĩra mahĩtia maitũ, akaga kuona waganu witũ, akaga kuona gũtingiara gwitũ, akaga kuona ũhũthũ witũ, akona perfection kana akona ũkinyanĩru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũrũwe Jesu Kristo. We nĩ ũhumbĩrĩtwo nĩ thakame ya mwathani witũ Jesu. Nĩ ũhumbĩrĩtwo nĩ rũĩ rũrũ rwa thakame. Tũraina ũhoro waruo tũkĩnithio nĩ mũrage wa kĩgoco atĩ kwĩna rũĩ rwa thakame. Rwĩmbo rũu rwainirwo nĩ mũndũ wetagwo William Cooper, na reke ngwĩre, ũcio nĩ mũndũ warĩ na mathĩna maingĩ mũno, kinya agakinya handũ agatwarwo thibitarĩ ya andũ arĩa arwaru meciria. No ekũrĩa nĩguo athomire maandĩko macio twathoma, akĩmenya atĩ nĩ kũrĩ thakame ĩitĩtwo ya kũhorohia mehia maitũ. Na reke ngwĩre, agĩtĩkia, na nĩwe wainire rwĩmbo rũu akiuga kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli we mwene. We nĩ ũtobokete rũĩ rũrũ nĩgetha ũthikwo nĩ thakame ya Jesu, nĩgetha ũhumbĩrwo wage kuonekana mehia maku, wage kuonekana ũtingiara waku, wage kuona wagi waku, Ngai age kuona wagi waku, no nĩ ũkinyanĩru waku nĩ ũndũ wa kwĩhoka na gwĩtĩkĩra mũrũwe Jesu Kristo. Hinya wa thakame ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ, na nĩ tũkamĩkĩrĩria rũciũ, na nĩndetĩkia Ngai nĩ gũthiĩ na mbere agĩtwaragĩria na agĩtuĩkaga wega. Hinya wa thakame theru na nene ĩ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndenda tũcokerere mũrage wa kĩgocano, rwĩmbo rwitũ rũrĩa thĩinĩ wa mabuku maitũ ma nyĩmbo namba 127, kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli we mwene. Na Ngai nĩ egũtũrathima tũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ nĩ kwĩrorera, thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Kwĩna rũĩ rwa thakame. Ngai witũ angĩrotĩo. Haleluya. Ikinya ndarona rũĩ rũkiuma nguraro cia Jesu, ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rĩ, ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Wena rũĩ rwa thakame ya Imanueli we mwene, nĩ ũrikĩte rũĩ rũrũ ũgathambio na ũgathera cua. Ngai witũ angĩrogocwo nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa thakame ya mũrũwe Jesu Kristo. Amen. Ndarĩkia gũkainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ, rũrĩmĩ rũrũ rwakira, ngamũinĩra igũrũ, ngainĩra Jesu wega, ndĩmũinagĩrega wega ma. Rũrĩmĩ rũrũ rwakira, ngamũinĩra igũrũ. Amen. Rũrĩmĩ rũrũ rwakira, ngamũinĩra igũrũ, ngamũinĩra igũrũ, na ndĩmũinĩre Jesu o wega kũrĩa matu-inĩ. Tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ ahete tigiti. Rũciũ nĩ tũkarora ũhoro wĩgiĩ thakame ĩhana ta tigiti ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai ya kũingĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai angĩrogocwo, tũtigakorwo na live broadcast, no nĩ tũhotaga kũ post message ĩrekondetwo, na rũciũ nĩ tũkaria ũhoro wĩgiĩ thakame ya Mwathani witũ Jesu. Ririkana no wĩrorere tabarĩra ya Rwĩga rwa Mana thĩinĩ wa YouTube. Ũthiĩ wethe Rwĩga rwa Mana na Ngai nĩ egũkũrathima. No wĩrorere thĩinĩ wa channel ya rwĩmbo. Nĩ kũrĩ channel ĩtagwo Spotify ĩ ya gũthikĩrĩria Spotify. Ũthiĩ wethe Rwĩga rwa Mana rũ message ĩno no ũkĩmĩigua, na Ngai nĩ egũkũrathima. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na atuĩke wa gũtuĩka wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na ũgatwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kũrĩ kiugo gĩaku. Mũthenya watũririkania atĩ nĩ ũhumbagĩra mehia maitũ kũhĩtũkĩra thakame ya Mwathani witũ Jesu, ũkahumbĩra ũtingiaru witũ, ũkahumbĩra ũhũthũ witũ, ona maũndũ marĩa twĩkaga marĩa magiragia tũriki standard yaku. Ndũrakaraga nĩ ithuĩ, tondũ watũrora nduonaga kũtingiara gwitũ kana kũnyihanyihĩrwo gwitũ, wonaga thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. No hoere my brother na my sister arĩa mangĩkorwo marĩ maũndũ marastruggle namo thĩinĩ wa mũtũrĩre, mehithe rungu rwa thakame yaku, tondũ thakame yaku nĩ theragia na ĩgatheria cua. Ndĩrahoya ũthiĩ na mbere gũtũteithia na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũrĩ athingu. Kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Twehumbĩra na thakame yo Mwathani, twahumbĩra bamĩrĩ citũ, twahumbĩra mawĩra maitũ na biacara citũ, ciana citũ Mwathani, na motungata maitũ na maũndũ marĩa mothe twĩkaga marĩa matwĩgiĩ na thakame theru ya Mwathani Jesu, na twetia ũhotani ũrĩa ũheanagwo nĩwe Mwathani. Gĩtũtindie na thayũ, ũtwĩke wega no tũmenyere, tũgitĩre no twĩke wega, na ciotha ciaku no tugi waku cionekane kwa ũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twakwenda na nĩ twagũtĩa thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Mũririkane kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli we mwene. Mehia marikaga ruo magatuĩka a kũhona, magatuĩka a gũtherio na magathera biũ. Kathy Kate, blessed my sister, Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera na gũshare message ĩno. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngenaga nĩwe dada yangu Eunice Gathara. Ngai akũrathime na tũthiĩ na mbere kũmenya atĩ nĩ tũhithĩtwo nĩ thakame ya Mwathani witũ Jesu na gũtirĩ ũndũ ngoma angĩtwĩka. Mũtindie thayũ, nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Asanteni sana, thank you mũno.